Gucoka kwa igunyo ici migunda-ini ya arimi ni undu utarerĩgĩrĩrwo ni mũrĩmi o wothe thutha wa mageria ma kũgiginya na gũcinina kaimana kĩmera kĩhĩtũku kwambĩkwo, arĩmi makĩhũthĩra ũgĩ wa ndawa cia kĩrĩu na ndawa cia kĩndũire narĩ gũtigĩrĩra nĩ metigĩrio matho mĩgũnda-inĩ. Kĩeha kĩnene rĩu kĩrĩ kũrĩ mũrĩmi thutha wa minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩonjũri kũruta ndũmĩrĩri ĩno akiuga na thengia ya mageria ma thirikari kũhĩtana na kĩgunyũ gĩkĩ nĩkĩagĩte gũthira, akiuga nĩ ũgwati kũrĩ arĩmi kĩmera gĩkĩ. The issue of thinking that it goes to incubation or that it's going to disappear soon, it will not disappear. In fact, what the Americans told us and the Brazilians is that fall armyworm is like a marriage that you cannot divorce. You have no option of divorce because they are there to stay. Ona thengia ya ministry no gũtũma ataaramu nginyagia bũrũri wa Brazil kũgeria gũkana kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ministry ya ũrĩmi ĩkauga kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ndawa o yothe ĩkĩrĩtwo mũkonde harĩ kũhũrana na kĩgunyũ gĩkĩ kaimana. What we are advising our farmers, because there is no known pesticide that can clear it, is to use the pesticides that we have already recommended, which were given out yesterday. The list is a very long list of the pesticides that can be applied. As a government, we are going to subsidize when it comes to the pests, to the pesticides. Kĩmera kĩhĩtũku magetha nĩ mathire thĩ, ũndũ ũrĩa watũmire thogora wa mũtu gũkorwo kĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene thutha wa kĩgunyũ gĩkĩ gũkorwo kĩanangĩte ĩka nyingĩ cia mbembe. The most important thing is to educate farmers on the right time to start fighting the pests. Otherwise, if we are late in doing so, we might end up losing almost 50% of our harvest this year. And therefore, we are taking all necessary measures. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũhũrana na kĩgunyũ gĩkĩ. We have been able to mobilize our experts. We have teams that we are mobilizing in all the counties. As early as last week, we had started mobilizing them. And therefore, we can only now rely on advising on the best ways possible of fighting the pests. Minista Kĩonjũri kwaragia hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha. Thutha wa igunyũ ici gũkorwo ihatĩrĩirie mũrĩmi na njĩra nene kĩmera kĩhĩtũku igĩcũngĩrĩria wanangĩki wa ĩka nyingĩ cia irio, nĩ ibacũkĩrĩria o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ, ihinda rĩrĩ mũrĩmi akĩhoya thirikari kũingĩrĩra o gatene na arĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtinagĩa na wagi wa irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.